Ni gatho nyingi muno ni guthina mbe na wikarania na ithue hwaini wa umuthi ni matanya makwa tele hothe muratwira muri kuma ngogo ciothe ciumaga huho muri thayo ni njitagwo Michael Jenga omuthia ni juga ni thayo mumemerekia witu na njira ya ciiko ni Liz Wangari umuthi ari muthenya wa kenda mweri wa gatatu ni muthenya uria president akorirwo akikira kirore girimiti kana gukorwo agikira kirore watho wa waki mundu gwitwo Kate Muthoni ni gukorwo agituhe icio na ingi nyingi no muthenya uria nao onjoria marathie na mbere na gukorwo magitara hathara yao muno makiria kuria Girogo ni nake Jenga wa Boine gukorwo agituhe icio ni tuko tukiaraniria na Professor Isaac Karanja wa Mwangi. Professor Isaac Karanja wa Mwangi ni mutaramu wa mivango ni hatwatereire mivango thiini wa Nairobi o ati Nairobi yothe etwikite ni roi icio ciothe ni tuko tukiaririria kaida gatari kunene no akairia reke turore maria tukuhaririirie hwaini uyu maria tukuhaririirie inoro thaa ithatu generator icio cirurumite kuma Saturday nginya thaa ici na mai macio na matire ona marathi even 2%. Ojoria Grogon gutungio hathara ya mamilioni ma pesa ni mwaraho. President Ruto gwikira kirore watho wa waki akiuga bururi urorete kugacira. Nditimurano ya Kithure Kindiki na Rigathi Gachagua kwiyumba kirimaine. Jere cio gutumite andu moke mathararia mucemanio. Next time tugatumane ukawe mwene tuonane me to you. Na gicaja magutumuka kiharo thutha wa utongoria wa matura kungatheria igongona ria kwamukira wa Bicijero. Oligini gatho nyingi muno ni guthina mbe na wikarania na ithuĩ hwaini wa umuthi twanjiririe mwena wa Girogo ni guku Nairobi kuria mihango ya kuhonokia indo cia aria iria ciathikirwo ni mai mwena wa Girogo ni muciini munene wa Nairobi no irathie na mbere na onjoria amwe nginyagia umuthi matire marahota gukorwo magikinyira indo ciao kumana na uingi wa mai maria makunikite thito cia nyumba iria makoretwo maigite indo ciao. Jenga wa Boy ni aratariria uria amwe ao matungitio ni hathara ya mamilioni ma pesa kumana na mai maya. Mihango ya wonjoria ni irikitie gucokereria miene imwe ya Grogon. Mihango ya gukiria imwe cia ngari iria cietheririo ni mai igithie na mbere. Kuria muiyoro wa mai urari muingi onjoria no marageria kuruta mai maria makunikite thito ciao gorofa ya rungu makiuge no ne thiko ya gatatu makigeria kuruta mai maya na matiri marathira. Mai maya twajire kumahura kuma utuko wa kuma Saturday makoetwo makihurwo ona thaa ici ni uguthi wone generator icio cirurumite kuma Saturday nginya thaa ici na mai macio na matire ona marathi even 2%. Iria cithukangite ni cia mbeca nyingi ta maradiator mothe mena mai. Maruga thuguri ya indo imwe cia spare niterĩkĩtie kurugama kuona imwe cia nduka iria nene nicio hutie na makirima injini gia na indo ingi cia rungu rwa mai thito-inĩ ici. Ni nyendagia mai injini na gia na indo ciothe mechanical na ciothe cie kũu rungu cikomeirwo kũu gũtirĩ kĩndũ tũraruta ona kĩmwe. Ona uriko na mundu wa kanju governor CS tutie turona ona uriko na National Disaster Management Authority ndiriroka guku. Amwe maratutariria marecurania mekwambiriria ku makaga anja marora hathara iria imatungite. Ruru wako teneri tugicenjio hari rwari ruru thimo no yungiro kihura mai ruru turaruhura mai tiria mbere no ruru indo ni rokite na mai maingĩ muno ondo irio giokite kigiria mai duka-inĩ matiari maingĩ uguo muno. Hathara yakwa ingitwa ku estimate no njuge to hindi ndakwetwo othe ndakora ni duka njeru turakwetwo tuoya koguo ni turagurite education na goodwill na hamwe na gwaka na hamwe na stoko. Ni yakwa ni milioni 50 to ni mai injini gia kwina indo nyingi muno na ni kila mtu mundu wothe andu yorona guku uguo ndona mbibo ino yothe ni ya mai
kuruta mai kuthi. Hoka ni mashira gatagati ka ene ngari iria ciakuirwo ni mai na makanika marauga ni maingi kuona tiothe marahota kuiguana. Kama mimi mwenyewe hiyo sikulipwa juu sasa gari yenye tulikuwa tunaunda ilibebwa na maji hadi na huko chini kabisa. Mwenyewe kumpigia simu sasa akasema unajua mimi niliwaletea gari muunde. Hiyo ingine sijui. Thegia wa maya mothe marauga ndaraca ĩno ĩrĩa hũthĩkaga gũkũ gũkĩria andũ arĩa marathiĩ thoko nĩyo kĩhumo gĩa thĩna ũyũ, amu mũgĩko ũrĩa wĩ gatagatĩ nĩguo hingaga indo iria ikuĩtwo nĩ maĩ gũkũ maĩ magĩetha njĩra ĩngĩ na gũthiĩ kũrĩa biacara cia ndũire. Rĩu hamoka mĩtĩ ĩkaburokera ha yokire mĩtĩ mĩingĩ piũ ĩkĩrũgama ĩkĩburoku hau ona ĩrakuirwo ĩrarutagwo ĩrakĩruta ĩkĩendagio ũguo mai macoka mothe thutha makarugera hare na makarugera iguru nikio ni kuhana kugia marenda ndaraca ĩno yakwo werũ kana mũgĩko ũrĩa ũmĩgayanĩtie weherio, amu nokĩo kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩte onjoria ya kuma gũkũ ngurogoni ya mamirioni ma mbeca makiuga maraikara na maĩ nda rĩrĩa mona itu rĩa mbura, makĩũria thirikari yoke mateithĩrĩrie kũnina maĩ marĩa maihũire biacara ciao mahote kũnyihanyihia hathara ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũhanĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma ngurogoni mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui. Ngatho nyingĩ mũno Njenga Boina guo mũrurumo wa mũiyũro ũrĩa ũtigĩte bũrũri ũgĩcakaya ikuũ na hathara ya mĩthemba ĩtiganĩte nĩ ũhutĩtie mathukuru mamwe gũkũ Nairobi na kũhatĩka mĩhang'o ya mathomo kumana na wanangĩki ũrĩa mbura ĩno ĩrehete. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kware arutwo na arutani maumanĩtie na kũrika mĩhang'o-inĩ ya kũruta ndoro irathi-inĩ na gĩko kĩrĩa gĩkoretwo gĩkuĩtwo nĩ kiguo na gũtũma irathi ciage gũikarĩka. Gũkinyanĩria rĩu andũ arĩa makuĩte kumana na mũiyũro ũyũ yambatĩire nginyagia andũ 44. Rĩrĩ bamĩrĩ imwe ithiĩte na mbere na gwethana na endwa ao arĩa matarĩ maronekana. Mũingĩ no ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩthing'ĩrĩrio gũkorwo ũkĩhũga makĩria nĩ ũndũ wa mũiyũro ũyũ. Mripuko tu wa kitu ambacho kimeanguka toka wakaona ni cheche za moto zinatoka cheche za moto. Mmoja alibahatika katoka akaja kuniita mpaka mahali nilipokuwa, kaniambia baba, kuna mkasa ambao umetokea nyumbani. Kamuuliza nini? Kaniambia ni kikingi cha stima kimeanguka na kinatoa moto. Children are not able to move freely in the field and play in the field, and they are not even able to eat from the field because the place is full of water. We normally have our revision classes in the evening and even early in the morning. But the one in the evening, we are so much stranded and we are so much worried that we may have the floods, we may have the heavy rain, like what happened on Friday. So it is forcing us to release the learners earlier. And we need some help. Any government, any leadership that can help us would be of great help, because we are grieving, and we have managed to retrieve one body which we have handed over to the police. One body is missing along the river. We have conducted search and recovery along the river, but we have not managed to recover his body. Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja augite wagi wa mbeca njiganu niguo muhinga munene hari mihang'o ya kuhagika mitaratara kana mitaro ya gute mai na kugiririria mwaraho. Akiaria ceceni-inĩ ya Citizen TV, Sakaja augite ari na mwihoko ati ngwataniro ya kaunti yake na thirikari nene ni ikurehe kihonia. Ona kuhana oro uguo ataramu wa mivango maugite kwaga mivango meagiriru na utongoria utari na uigĩrĩrĩki niho thĩna ũrĩ. Mũriũki wa Mũchoki arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mwarahore waumanire na mbura ĩrĩa yaurire gatano ga kiumia kĩhĩtũku na kũraga andũ maumaga wĩra na gũthũkangia biacara nyingĩ, ũtũmĩte kũũrio ciũria nyingĩ igũrũ rĩgiĩ ũhoti wa thirikari ya kaunti ya Nairobi kũhagĩka mĩbango ĩngĩrigĩrĩria mĩtino ta ĩno. Ataramu wa mibango maugite ona gũtuĩka mibango ya kaunti ya Nairobi yahĩtanire Nairobi ĩkĩanjia mbere ya wĩyathi, waki wa nyũmba na njĩra ya kiundutho nĩ ũcangĩire hanene harĩ mĩaraho. Gũkũra kũngĩrora tarĩu ũngĩrora ũraiguire nyũmba ici irakwo
nyingĩ ciao itirakorwo irũmĩrĩire architectural plan ya nyũmba na land use kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩho. Ũgakorwo kũndũ kũrĩa nyũmba rĩngĩ ciagĩrĩirwo ikorwo ti cia apartment nĩ ũndũ wa mũkoroko wa andũ marathi makahakana, ũkona marathi magaka nyũmba itaringanĩte na ũrĩa zoning ya kũndũ yugĩte. Nairobi ĩkoretwo na magavana matatũ kuma rĩrĩa thirikari cio matũra cianjirie kũruta wĩra, na gũkinya rĩu gũtirĩ hotete kũrũga mĩako ĩrĩa yakĩtwo tene mũgarũ na watho, ona makimenyaga kũrĩ eri na ene mĩako ĩyo. Up on Oludume Road, there's a development, there's an estate, and last year, the year before when it flooded, I went to, and it was terrible. You know, they were complaining, they were up in arms. It had flooded their houses. And as I walked in, you know, I spoke to even some former county officials living there. And then we went around, we found that they've actually diverted Kirichwa Ndongo, the Kirichwa River, themselves, with their fence at the back. And I told them, look, this then needs to go down. And they're like, no, it's okay. Please don't. It's flooded in 97, it flooded, just leave it. Rũĩ-inĩ na kĩanda atĩ mareherio nĩ ũndũ wa ngero ĩno tondũ arĩa mena gũkũ rũgongo makĩte barabara-inĩ mekĩrĩire Icua na Westlands na Kilimani na Parklands na Westlands matireherio ĩtũkiuge nĩ rũĩ tũrahata. Ũtetire mũne ũtũmaga atongoria mage kũhingia maũndũ marĩa mangĩendire kũhingĩria mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga motungata ma mũingĩ makuruhane na ũteti handũ ha maũndũ marĩa mũingĩ ũrenda mahingio gũkorwo makĩhingio. Kaunti ya Nairobi ĩrĩ mũhiano mwega. If you look at the areas affected, Jeff, Mukuru kwa Ruben, Viwandani, Kibra, Mathare, they're all along those rivers, you know, and it's lives that we must save. So you have to make a choice between political expediency and doing what is right, and we will do what is right. We will keep doing it. Growth ya Nairobi ya city region, they are driving a vision ya livability ya city. They are driving adu alamena besha na politicians matagũtũmĩra mawatho wa planning. Ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ matũmĩte mĩtino ta ĩno ya mĩaraho yage kũrũmbũyanio nayo nĩ kaunti gũkorwo ikĩrũgamia irĩ kaunti kĩũmbe handũ ha kũnyitanĩra na kũng'ethana na thĩna ũrĩa ũrĩ kuo. Kaunti ya Nairobi ĩkĩgĩa na ngwatanĩro na thirikari nene handũ ha kaunti iria irigainie nayo. Political problem nĩ atĩ nĩ ũndũ wa constitution ya created these counties. O county erugamĩtie rĩu no makomperirwo manyitane, but it is not possible nĩ ũndũ wa o mũndũ eiguaga gwake. Rĩu no thirikari ĩthondekere rĩu a commission, a constitution ĩhinyũkana ongo ti gũthondekwo commission ya planning ya the city region, but without no ĩyo ĩtarĩho maũndũ problem is no makaithie na mbere. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Mũriũki wa Muchoki. Gatho nyingĩ mũno Mũriũki wa Muchoki. Professor Isaac Karanja nĩ tũkorwo twĩ nake nĩ arĩkĩtie gũkinya, nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria nake kahinda gatarĩ kũnene ũndũ wĩgiĩ mĩbango ya bũrũri ũyũ. Nĩ kũrokire gĩcanja mataũni-inĩ ya Kahuro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ Mũrang'a rĩrĩa andũ mekũirwo nĩ maabithaa ogitĩri makanyĩrire wabici njerũ ya mũnini wa commissioner ĩrĩa ĩgũtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩhingũrwo na kũneanwo kũrĩ wathani wa matũra gũkĩrĩkana magire gwĩkinyia igongona-inĩ rĩu kũrũmĩrĩra mĩkana mĩrũrũ ĩrĩa mahetwo. Ona kũrĩ ũguo mũingĩ ũrĩa uma na matũkũya nĩ ũtuire kuburi icio na mamũkĩra mũmbunge wao Ndĩndĩ Nyoro na Ndũhiũ gĩko kĩa ũtongoria wa matũra kũgathĩkĩrwo mĩkana ya gwĩkinyia kwamũkĩra wabici icio cia matũra iria makoretwo matũire metereire, ikĩonania gĩconoko kinene muno kia uria honge iraguoyohio ni utongoria wa iguru mithingi-ini ya giuteti. Victor Kiruthia ni auma kuo na atuhariria riboti ino. Mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩguo andũ marekwĩrwo nĩ maabithaa ũgitĩri marokire kũgathĩka kuburi mĩrango-inĩ ya wabici njerũ cia mũnini wa komishina ĩrĩa gũtanyĩtwo kũhingũrwo nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro. No mũingĩ ũrĩa uma na marakara na matũkũya waitĩka gũtua kuburi ici na kwĩhĩta no nginya wabici ici ihingũrwo wathani wa matũra wĩhoka no tarĩ ho, amu cirehete motungata ma thirikari hakuhĩ nao, na igũrũ rĩa ũguo nĩ gĩconoko kuona atongoria gĩkĩro kĩu makĩguoyohio nĩ ũtongoria mũnene. Nũndũ arama yonda arama kariganĩrwo atĩrĩrĩ, chifu ũcio kana sub chifu ũcio rĩ, nĩtuona yo gĩtĩo, nĩtuona wabici iria marakoragwo mbere kweri, irĩ ti njũru biũ,
koguo riria andu aitu maraheo gitio aya thirikari mumenye ti andu acio muraherithia ni ithuĩ muraherithia na tutikumwitikiria tondu ici ni mbeca cia muingi neno ti ofici ya mundu kiumbe. Macokire kumũrũrũka othe na gũtũnga mũmbunge wao kũrĩa igongona rĩthire na mbere ona thengia wa maabitha borithi na wathani wa matũra kũng'athĩria igongona rĩu. Atuga ithuĩ kumia mũthuri wa itũra twĩnake itũra rĩrĩ twambatĩte ũguo nginya county commissioner tutirĩ na mbara na ona hanini. No mũgĩkũyũ ugire wĩra ũkoragwo kĩ atĩ wĩra wĩkũ wĩra wa Ndĩndĩ Nyoro wĩ moko. Kĩaria Ndĩndĩ nĩakũmithĩtie gĩko kĩu na kuga nĩ kĩhĩtũke nĩ mahinda, akiuga arahahithio nĩ ũrĩa akoretwo akĩruta thirikari mahĩtia na ndegũtigaga atĩra. Koguo mũndũ ũrata mathaa make agĩciria atĩ anga no atũme thigari anga wabici ndĩkahingũrwo. Rĩu ngwenda ndĩmoria atĩrĩrĩ, mũrango nĩ mũhingũre kana ti mũhingũre? Njĩra ũcio gũtũmĩte andũ moke mathararia mũcemanio. Next time ndũgatũmane ũkawe mwene tuonane, me to you. Hĩndĩ o ĩyo Ndĩndĩ augĩte na riboti ya kwĩhokeka atĩ thirikari kũgerera rũhonge rwa IPRA ĩna itanya rĩa kuongerera thogora wa maguta, ĩkĩhocia mbara iria irathiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East, rĩrĩ bũrũri wa Iran ũrathiĩ na mbere gũtharĩkĩrwo nĩ bũrũri wa Amerika ũnyitanĩire na bũrũri wa Israel. Koguo bei ya maguta nĩ tũrenda kwĩra thirikari ũguo mareharĩria kuongerera, mambe mere andũ a Kenya nĩ mongereire fuel levy ya ciringi 7 mwaka wa 2024 rĩrĩa maguta magũaga, magĩcoka makĩongerera VAT ya 8% rĩrĩa maguta magũaga. Rĩu maguta matigoka gũtũhe ng'ano cia Iran, mambe meherie VAT ya 8% na macoke meherie fuel levy ĩrĩa mongereire ya 2024, tondũ tũtigwĩtĩkĩra ngarama ya maguta yothe ĩigĩrĩrwo ng'ong'o ya andũ a Kenya, ngarama ya mũtũrĩre ningĩ yongerere makĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahuro Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. President William Ruto nĩ ekĩrĩte kĩrore watho wa waki ũrĩa ũkũhotithia thirikari gũtabania mĩako ya mabarabara, reri, iharo cia ndege, demu gatagatĩ ka mĩako ĩngĩ. Akĩaria thingira-inĩ wa iregi thutha wa gwĩkĩra watho ũcio kĩrore, President augĩte mũbango wa mbere ũrĩa ũgũkinyanĩrio nĩ kũgacĩrithia kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, na tũrĩa Kate Muthoni aratarĩria kĩgĩna kĩu gĩtanyĩtwo gũkorwo kĩrĩ kĩa mũigana wa ciringi trilioni 5 na nĩ gĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria gũkũria bũrũri mũno makĩria. Thina wa thitima kũra kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA na gũthararia mĩhang'o ya ũthii, o hamwe na thina wa mwaraho wa mbura na mũhatĩkano mũnene wa thĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matanyĩtwo gũkinya mũthia thutha wa President William Ruto gwĩkĩra kĩrore watho wa kũgathĩka kĩgĩna kĩa ũkũria kĩrĩa nĩ kĩa mũigana wa ciringi trilioni 5. We must build the future rather than wait for that future. The National Infrastructure Fund gives us the opportunity to build the future rather than wait for it. Let me emphasize that the National Infrastructure Fund is not an experiment. It is a model that has been adopted successfully around the world. Kũringana na President, kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ gũcenjia ũthiũ wa bũrũri wa Kenya, akiuga thirikari ĩgũkorwo ĩkĩgathĩka gatagatĩ ga ciringi bilioni 15 na bilioni 20 cia kwambatiria ikĩro cia kĩharo kĩa JKIA nĩguo gĩkinyire ikĩro cia kĩmabũrũri. Between 15 and 20 billion shillings from the National Infrastructure Fund, from the proceeds of the Kenya Pipeline IPO, will go to financing the seed money for the expansion of Jomo Kenyatta International Airport. We will put in our 15 or 20 billion, pension funds, insurance companies, other collectives. You have the opportunity to invest. Kũringana na President, kwĩtũkio kwa watho ũyũ nĩ ikinya rĩa mbere rĩrĩa bũrũri wa Kenya ũratacũkia thabarĩ-inĩ ya gũkinyĩra ikĩro cia mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ ta bũrũri wa Singapore. I have been building from right here in State House. This structure you see here, I built it. And you can see there is construction going on. And it's not just going on in State House. It is going on in markets. It's going on in hostels. It is going on in housing projects. It's going on in the roads. It's going on everywhere. We are building Kenya.
and we will work with you to build Africa. Rungu rwa kigina giki thirikari itanyite gukinyaniria tabarĩra itiganite ta waki wa kilomita makiria ma 28 cia barabara kwaramia reri ya SGR kuma Naivasha nginyagia Maraba na Kisumu, gwaka demu nene makiria ma 50 na nini 1,000 o hamwe na gutambia hinya wa thitima kundu gutiganite. Watho uyu wikirirwo kirore thingiraini wa iregi na ni thutha waguo kuhitukio ni mbunge ya bururi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Tugithii na mbere nditimurano hiu riu ni iyumbite gatagati ka munini wa president Professor Kithure Kindiki na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua iguru ria uthamaki wa kirima kiria kiri no tonga wa makiria ma ukura milioni 6. Bitikeno iria yarutia uthimani wa icoka cioteti irikeire nginyagia uritoine wa ciugo irathatha urio ta kiambiriria kia irongo ria mwanya utetine wa bururi riria rikoba kana rimomore iroto cia ndego icigire cia uteti wa kirima. Waweru wa Nyambura niwe wina horo cio makiria. Wikendi hituku urugari wa uteti wa kirima uratherũkagira mwena wa irathiro kuria munini wa president Professor Kithure Kindiki na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua marambikite kambi. Wameri hawezi tishwa ni mtu ya sauti yako. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni fire si fire. Hiyo ni sauti ya kutisha Wameru. Wewe Rigathi Gachagua, nimekuambia uniheshimu. Wewe Rigathi Gachagua, nimekuambia uniheshimu. Bado haujasikia. Lazima uniheshimu. Uthimani wa icoka cioteti gatagati ka muthuri wa muhunjia na mwana wa muhunjia guthathaũrĩtwo ta kĩambĩrĩria kĩa nditimũrano ya makuo na mariũka ya guthara muoyo na uthamaki wa gĩtarũ kĩarie gĩa gatagati kĩrĩa kĩrĩ ũtonga wa makĩria ma kura milioni 6. Rĩu rĩ, Kindiki acokete mũciĩ na marũrũ, acokete mũciĩ na bara ya gũcokanĩrĩria mũciĩ tondũ mũciĩ wĩna thĩna na no ũrarehe thĩna mũciĩ ũcio nĩwe rĩu marenda kũng'eng'ana na ti andũ erĩ kana andũ atatũ. Mũndũ ũrĩa na thĩna mũciĩ ni former deputy president Rigathi wa Gachagua ũrĩa nake ũicũhĩtie Njũgũma akĩhũra Ruto. Ũrĩa deputy president Kindiki araria ndĩrona mũndũ wĩ under pressure first of all na mũndũ hihi ũrerwo that is not good enough. Nĩ tũrenda ũtindĩkane na mũndũ ũyũ nginya harĩa ũkũmũkinyia. Ndirona mũndũ independent urokirira gucokanĩria mĩario. No o mũndũ ena gĩtũmi gĩake kĩũmbe gĩa guthara ũtongoria wa kĩrĩma. Athathaũri ũteti metĩkĩtie atĩ mũnini wa president Kithure Kindiki arenda kĩrĩma nĩguo ahũre thũgũrĩ ya kũgitĩra gĩturwa gĩake ta mũnini wa president kĩrĩa kĩraitĩrwo mata nĩ kĩama kĩa ODM. Rigathi Gachagua nake arathiminda uge wake na itanya rĩa gwathĩrĩria kĩrĩma gĩkabu-inĩ kĩa mũng'ethanĩro wa gũtua William Ruto president wa ikereka rĩmwe. Andũ matirĩ na ũru na Kindiki, mena ũru na mũnene wake. Na hakĩra gwa atĩrĩrĩ, harĩa mũnene wake akahũrĩrwo rĩ, by virtue ya gũkorwo nĩwe mũnini wake rĩ, noho akahũrĩrwo. Ona tũkĩrũaga na tũkĩhũranaga aheo gĩtĩo kĩu gĩa kuga no mwana witũ. Tũtige kũmũtreat kata ciarĩtwo gwitũ na tũtige kũmũtreat tarĩ mũndũ mũru mũno, ona kĩrĩa kĩrĩ wĩra andũ mewe. No he arĩa maroiga atĩ gĩthigithanio gĩoteti kĩrĩma-inĩ nĩ kĩa gũthugundwo nĩguo atongoria a gĩtarũ gĩkĩ mateithio thaha thũgũrĩ cioteti cikĩhũrwo. Kwa mũhiano, President William Ruto nĩ arĩkĩtie kwĩrĩra atongoria a ODM atĩ ngirimiti ĩrĩa marathondeka na UDA ĩgakorwo ĩharaganĩirio mĩena yothe kĩharo, kuga atĩ he mũndũ ũgathakĩrwo gĩũthi kĩritũ arega gũkorwo e maitho. Huyu ndugu yangu mheshimiwa kiongozi wa bunge Bwana Junet amesema wata negotiate very hard. Mimi nataka niwaambie, you don't need to negotiate very hard because mimi ni party leader wa UDA na mimi ni former deputy party leader wa ODM.
Gatagati ka maundu maya mothe, Profesa Kithure Kindiki ni ambiririe kwambika kampeini ciake cia giturwa gia president mwaka-ini wa 2032. No undu ungihanikira President William Ruto kahinda-ini gaka, hatari nganja Kindiki niwe ungiambatira gacumbiri-ini ga thirikari, na mathabu moteti macenjie na njira nene muno, na nikio atongoria aya eri maratarwo macokie hiu ciao njora-ini, o mundu amathire mwena wake maguta ma kirima hatari irumi, na meciria mate undu ni uhanikaga uteti-ini maundu magacenjia o rio. Ulienda kupigana na rais ndio ukafukuzwa ukatoka kwa kiti. Wachane na mimi sasa, mimi ndio nimekalia. Wachane na mimi, nitengeneze Meru, nitengeneze Mount Kenya, nitengeneze Kenya. Niseme nisiseme? Harambee! Mheshimiwa Taitumu, Kadhuru Murungi, Mama Kairamia, Sapurano, na Kasongo. Wangapi nasema tufagie Kasongo? Muthenya umwe uteti-ini ni ihinda iraya. Kahinda-ini gaka miaho iria iyumbite igomithanitie thu citonanaga uthio gwa uthio na hau kabere, no uyu niguo muthingi uria athathauri amwe oteti marahuthira kuga ati ona gutuika ni undu uronekana to tangihotekeka hari uiguithanio President William Ruto mangikiranira kirore na ODM unyitithanie Rigathi na Kindiki. Undu uyu ungihanika kurekwirwo ati cira wa president na kura cia kirima ungikorwo uri mucire. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Waweru wa Nyambura. Muthuri wa mũhunjia na mwana wa mũhunjia no ũgũtharia njata. Tũikĩria coke kahinda tarĩ kũnene. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũcreate a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Kumagaraine ya Kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao. Emelok na nana lelele kiyara talale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Gakwa niki wahora na thimo ya pura niguka gukwira no mbere ndayari thogora brotisha fahari homeschool ya Juja family ino athira kuya taito tondu ni kwendekanaga handu
Eni, na niguo yaumire na ihenya. Tondu na twarekia kuri hari, ndianinire ona wiki cigana ona. Sikaro dekorete gukora. Fahari Homes mena broti Juja Farm ofania 499,000. Goko farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 oka officine Eastern Bypass igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Materezeli Metakanyo. Origini gatho nyingi muno guthi na mbere na guikarania na ithuĩ. Sarah November akoretwo akiruta wira wa kwihotha gukorwo akihuthahuthia muhatikano wa ngari barabara-ini nene ya Thika. Sarah arauga wira uyu ukoragwo na moritu maguo na gutire mundu akoragwo ehogete amurihe tiga o andu a wendi mwega aria mamucokagiria gatho. Sarah oho ni athomithagia andu uhoro wa kurwa na mogwati. Ino ni tabarira ya ituge tukireherwo ni gathoni wajehia. Barabara-ini itiganite guku Nairobi mihatikano ya ngari ndihuahuaga na makiria mathaa ma rucini na mathaa ma hwaini. No kuri riũa kana mbura, Sarah November akoragwo barabara-ini nene ya Thika guteithĩrĩria kuhuthia muhatikano wa ngari barabara-ini na oho guteithĩrĩria na utungata wa hau hindi ĩrĩa mitino yahanika. Wona nyandĩkĩtwo NRLT 001 ici nĩ initials cia kĩama gĩakwa gĩtagwo November Rapid Response Team. Uyu ti wira arihagwo kuruta, indi ni njira yake ya kwirutira utungata-ini wa muingi na ambiriirie kwihoya kuma kuri arugamiriri a traffic. Ngiandika marua na guoko gwakwa ngitwarira madam wale Pangani Police Station tondu ndaikaraga area iyo. Wetagwo Madam Jennifer Mutuko niwe wale base commander kana DTO. Ndamutwarira marua ni ndaigua andu amatatu makimwita Bensuda. Ndamutwarira marua amathoma ajirire hii nayo siwezi kataa, ni kwa sababu najua tutasaidiana. Koguo nie wira wa traffic marshalling ndawajirie 2017 kinyomothi uyu na ndibangite kutiga rucio. Uyu ni wira ngoruta kinya haria ngaigua ni ndaremererwo. Na ni undu mundu ni agikuraga nikio ngoragwo ngirecruit andu ethe moke turute wira uyu ndimathomithie. Tondu nie ndingĩenda gũtuĩka nĩ ndakua to mothe na ndigũkua ndĩna mĩaka mĩingĩ Ngai ahete gũtuĩke atĩ kĩama gĩakwa gĩathirĩra hau. Nĩkĩo nyendaga kũrecruit andũ. Tarĩu mũndũ ũrĩa wĩna mĩaka mĩnini mũno gĩkundi-inĩ gĩakwa ena mĩaka 12 kairĩtu getagwo Ĩnjũ wa Njikũ. Wira wake riria ari barabara-ini akoragwo ari maitho ma maabitha a borithi aria makoragwo barabara-ini, na kungikorwo na matereba matararumirira watho akahura riboti kuri maabitha aria arutaga wira rungu rwao. Hindi iria wona ngiandika ndi barabara nyandikaga ngari iria yeka undu uria utagiriire, na namba 2 nie ndiroraga kiria kiroragwo ni thigari cia traffic. Muthigari wa traffic aroraga excess, akarora kana ngari ina marua, ni mahe maundu maria maroraga na ni turi mihaka. Ni wira wakwa ni kurora ngari ndengiuma line 4 etinie line 3 etinie line 2 etinie line 1 ati ingire service line. Uguo gutiagiriire ona hanini. Ukaigwa mundu wa nduthi ni aringanire na mundu wa ngari na off rate ni urona uria ngari iracinwo ni andu a nduthi. Kweheria maundu macio ri mundu o wothe no eyathire barabara. Derebe yathe ikangari yathe muthigari arute wira uria wagiriire. To wira uyu wa barabara arutaga kugerera gikundi giake November ni maheanaga motungata makurwa na mogwati matiganite maria makoragwo mangetheire mundu wa muthenya ta mutino wa mwaki. Jetagwo instructor in community fire prevention. Koguo thaici nie ndi murutani. Ni thia ngaruta andu horo wa mwaki makihuthira indo iria menacio. Tucietaga locally available resources. Na resource na bemwe niwe we mwene. Ukafuatithania na kiria uraranga tiri na muthanga, ukafuatithania na kiria giturigiceirie.
ndiwe kana ni moe mahuti ma miti no mahorie mwaki. Sarah November ni amenyaga barabara-inĩ ĩrĩ manage maingĩ na nĩkĩo arauga no nginyagia akehanda na mũrũgamo mũrũmu. Wa mbere niĩ nĩ ngoragwo ndĩhete gĩtĩo gĩakwa ta mũtumia. Namba 2 nĩ thomithĩtio ngamenya njagĩrĩirwo gwĩka atĩa na gwĩka rĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ niĩ ndirĩ mũndũ nyonagia itherũ. Koguo mũndũ nĩ akoragwo akĩmenya twakanyangana no arĩka yo torĩa Jehova Ngai atũraga muoyo. Aratarĩria wĩra ũyũ ndokoragwo ũrĩ mũhũthũ na nĩkĩo kũringana nake andũ arĩa makoragwo merutĩire kũruta mawĩra ma kwĩhotha mũingĩ-inĩ magĩrĩirwo nĩ gũtambũrwo na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Kumĩra baratha ĩmwe ndĩhinga wĩra thaa 5 ti wĩra mũhũthũ, ona kũgucia jamu wonaga ngĩgucia ti wĩra mũhũthũ. Koguo no kinya ũkorwo wĩĩtĩkĩtie, no kinya ũkorwo wĩna kĩo, no kinya ũkorwo wĩ na kĩndũ twĩtaga self drive. Nĩ gũkoragwo na ikundi ciandĩkithĩtie Taru Slums-inĩ, Mathare nĩ njũĩ mekuo, Kĩbĩra mekuo, metagwo community based volunteers. Anake acio na airĩtu aitũ rĩ mangĩheo support nĩ thirikari, gũtirĩ ũndũ ũngĩtũma matuĩke nĩ maraia na nĩ mareka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Andũ arĩa makoragwo marũgamĩte naniĩ nĩ mũndũ tawe, mũndũ toyo, mũndũ wendaga wĩra ũcio ndutaga kana ũkenagio nĩ maũndũ macio njĩkaga. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ kũu nja mwĩũragia mũtumia ũyũ arĩhagwo nũ, mũtumia ũyũ ekaga ũũ nĩkĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamwĩra niĩ ndĩ mwĩrutĩri na through kwĩrutĩra kũu nĩ ndĩaga nganyua ngaikara wega na ngathomithia ciana ciakwa. Koguo ngoro ya kwĩrutĩra Ngai nĩ amĩrĩhaga. Tabarĩra-inĩ ya Ituge tũgĩtambũra Sarah November, njĩtagwo Gathoni wa Njehia. Tũgĩthiĩ na mbere, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ atongoretie gĩikaro na gĩikaro gĩake kĩa mbere gĩa kamĩtĩ ya gũkinyanĩria ũiguano wa kũrutithania wĩra gwa thirikari yake na thirikari nene ũrĩa wekĩranĩirwo kĩrore mweri mũthiru gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe andĩki akaru na maabithaa angĩ a thirikari nene ũhoro wa kũng'ethanĩra na mũiyũro wa maĩ na maũndũ marĩa maiguanĩirwo gwĩkĩranĩrwo ngirimiti. Wangui wa Mwangi nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Wabici nene cia thirikari ya kaunti ya Nairobi cia City Hall nĩkuo gavana wa Nairobi Johnson Sakaja agomithanĩtie gĩikaro kĩa mbere gĩa kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo ũkinyanĩria wa ũiguano ũrĩa wekĩranĩirwo kĩrore nĩ thirikari ya Nairobi na thirikari nene tarĩki 17 mweri mũthiru. The agreement was taken through public participation on the 26th of February at Charter Hall, on the 27th in the 17 sub-counties. The members of the public overwhelmingly support this because it's about service delivery, and the Assembly passed it subsequently on the 1st, I think the 1st or the 2nd of March at the County Assembly. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe andĩki akaru na maabitha anene a thirikari ũhoro wa mũiyũro nĩ ũmwe wa agenda iria ciguanĩirwo gwĩkĩrĩrwo. The cooperation agreements looks at certain areas. It looks at roads and infrastructure. It looks at housing. Of course, the river regeneration coming at a time when we've had quite a disaster with flooding, legal and governance issues, environment as well, which are all, we need working teams. Kamĩtĩ ĩno nĩ yũmbĩte kamĩtĩ ingĩ nini 3 iria ihetwo wĩra wa kwarĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩrabatarania o hamwe na gũthondeka bajeti ya mĩtaratara ĩno. This structure has 2 tiers. We have a steering committee that is chaired by the Prime Cabinet Secretary and has cabinet secretaries and representation from Nairobi County. And we have this implementation committee. The implementation committee, if you've gone through the coordination or rather the cooperation agreement, is really the engine of getting things done. Kamĩtĩ ĩno ya hamwe ĩbatiĩ gũcemania rita rĩmwe mweri, no gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ maiguanĩire atĩ nĩ marĩkoragwo na cikaro o ta ici mũthenya wa Jumatatũ nĩguo kũrora makinya marĩa makinyũkĩtie na kũrũmĩrĩria ũkinyanĩria wa maũndũ marĩa maiguanĩirwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.
Gicagi kia mitahato gicigo-ini kia ubunge gia Githunguri kaunti-ini ya Kiambu ni kigereire ngumo ya mwanya gukorwo gikiyukia ruthiomi rwa Kivaraja ruria rwanjitie kuyukio ni ajiarwa hamwe na aciari. Gicagi-ini giki gukoretwo na giceceni kia mwanya gia guthomithia aikari hamwe na arutwo ruthiomi ruru, na oguo naguo miaka irathie na noguo ruthiomi ruru rurathie naguo rugitambaga na kuyukio ni ethi na akuru. Moses Gige ni acerete itura-ini riri na akahunduka na riboti ino. Giceceni giki kia mwanya kihandite gatagati wa itura ria Mitahato kwa Maiko Githunguri, kuria gikoretwo gigithomithia arutwo hamwe na aikari a itura riri ruthiomi rwa Kivaraja na muoroto wa kumahingura meciria na mieke yao ya kumatha mawira. Kenete muno ni Kivaraja, ciana iratumwo gwitu cithome Kivaraja na ithomaga tuhu nginya atumia amwe aciari a ciana icio o enyewe ni mareruta Kivaraja, koguo ni kivumite na ni turenda kivume to gicagi gitu o bururi-ini witu. Kivaraja giteithagia maundu maingi muno tondu mabururi maingi guku Africa uria andu matoi ni maragia Kivaraja, na riu twikinya bururi uretwo DRC uratuikire member wa East African Community na wi andu ta milioni 100 na ingeo maragia Kivaraja. Aikari matongoretio ni Catherine Wanjiko magiuga ciana ciao ni ciramukiria mathomo ma ruthiomi ruru, na kuria onao metaciari marageria kuruthoma ona gutuika ti hahuthu. Na ciana citu ni kuo irathoma na ithuĩ ni turenda guthoma nigetha ciana icio citu igiteithika ona ithuĩ tuteithike tugathia handu tukaria ke French. Lilia our patron Chris Boro introduced Kivaraja guku ni twakenire muno tondu twambiriirie guthoma kwi mathomete kuri marathi na mbere guthoma o hamwe na ciana citu. Ni turenda muno guthoma Kivaraja nigetha gituteithio na mundu athie bururi ungi akaria akora kugutiaragio Githungu akahota kwaria Kivaraja. Magiaria mari thukuru-ini wa muthingi wa Mitahato igongona-ini ria ukungwiri wa thiomi na unduire kuma kundu gutiganite, uria wari minista wa ugitiri wa mihaka Monica Juma hamwe na mwandiki ndundu-ini ya maminista Mary Wanjaũ magiuria arutwo kuhimbiria mathomo ma guthoma thiomi ingi tiga Githungu na Githweri. Ni ati mwana urathoma French tota mwana uthomaga uitu o kwaria Githungu na hihi lugha ya mama na Githweri ena expanded opportunity na no twende kwaramia mihake iyo ya mwana wothe Kenya nigetha oguo arakura ri ona githie kuma guthie ona university ri options cia guthie universities ikarama tondu ona no ahote guthie guthoma kou. If we have kids learning foreign languages, it means they have a better chance of contributing globally, because it doesn't matter how smart you are if you don't have the language to express it, you know. So it's an enabler at an individual level, but it is also an enabler at even work level. Oria matuko marathie na ugo ruthiomi ruru rurayukio ni ethi na akuru na matuko-ini meguka rwaya gukorwo ni ruo ruriaragio itura-ini riri. Itura riri ni ritanyitwo gucenjia na njira nene wona aciari hamwe na ciana ciao makinyaniria mathomo maya ma Kivaraja. Ino ni ceceni ya Inoro TV kuma Mitahato Githunguri, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na tukigira thiini wa wonjoria umuthi turathie na mbere na gukorwo tukirongoreria muthondeki wa thabuni kuma Kihio Mwiri Murang'a uria uthundurite uthondeki wa thabuni akihuthira nyanya maguta hamwe na indo ingi. Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge ni araneirie na Larry Wamso uria uthondekaga thabuni wa gwithamba na kuhuthira na kuhura nguo akihuthira indo iria cionekaga na njira huthu, na no athomithagia aikari guthondeka thabuni na gukorwo akimenderia indo ici kundu gutiganite. Gatanga ya Kianda guku ni kaunti-ini ya Murang'a ni kuonjerete muthenya wa umuthi mbeu njithi no marathundura no umuthi uthunduri waguo ni ukumenya no wa mwanya. Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, karibu sana.
Kamso process kana mutaratara guthondeka thabuni ukoragwo hana atia tondeki hamwe itho ndrona hena nginya mutongi wa gas hena maguta hena ndo process ikoragwo hana atia Daru for example ngenda guthondeka mathabuni ta 50 gukoya ndo wekire maĩ lita 4 aya nyokoya supplement cito ciothe thini wa supplement cito nacio gwikira ka drop kuma hau uguo ukoroge wakoroga hare mathaa maria ubati gweterera mathaa macio weterera anacoka tugekira maguta ugakiguithania ro wega warikia kuiguithania nitucoka tukona ri thabuni witu heto nyamu tutaka shop dis kana ture kuringana na thabuni roko rathoreka tondu na metho mengi ya thabuni twina thabuni wa bar soap na twina thabuni wa bathing jiko no tona ha kana gas no tona ya ho guo ri ne akuyuhia maguta ringi kora wakigora no thio kugora maguta ringi manyitanete muno ogo ni tubatara kumatua kura ukamahe rugari hanini nigetha wekira hara ndo-ini hara solution ira yitu ri ukoroga ri hakoro hare easy no wagweta maguta ndamba gutukana ndo ndari gwatirira maguta maya makoragwo me maria tukoragwo tugurite nduka mundu ukiaruka na muciĩ kana hini maria mahuthiku tuhuthagira maguta ma kuruga that is no huthira maguta oro mothe no huthire meru no huthire maguta mahuthiku kuringana na product iria urenda okay kuri andu aingi mauga ni thabuni wakwa ndirathondekire thabuni wakwa ti mumu ta waku ngikate wakwa ume hari supplement twikagira na maita maingi thabuni uthukaga kana kororoha wa guthima supplement icio wega kana na njira nguhi chemical icio wega no uithimite na njira ria batie thabuni icio waku no nginya ukorwo wi mumu na wi thabuni mwega biũ he handu gwetire ndacoka kuririkana ati ni muhuthagira nyanya guthondeka thabuni ni nyanya njwirugagwo muciĩ makiria ma hau ndio ndungikaga niki mureka na nyanya guthondeka thabuni naguo okay kuri andu maugaga mundu no enda thabuni unginyorokia ngothi kuri angi maugaga oyoga na thabuni ni urethwa maundu macio mothe ni tunina thuru kuongera tuindo tungi tunini twikagira aloe vera twikagira coconut twikagira nyanya na tuindo tungi we tuingaingi na ciothe no nginya uburendi nigetha wekira thabuni-ini waku ri thabuni ndugatuika wa guthuka na indo icio itigatuike cia kuonekana ni kiamuthia ni uhoro wigi colors mathabuni manyu mena makara matiganite muhotaga atia ku achieve kara icio kana muhuthagira ki nigetha muone kara iria murenda uhoro wigi kara thabuni ingicokia njuge atiriri ona nyumba ria waka nyumba ri umirekagia kuringana kana umihakaga rangi kuringana we na uria urenda oguo ona thabuni ni kuri rangi wa thabuni ni kuri kara ya thabuni hari uguo wikoroga ni hari twikira kara kuringana urenda na thabuni muthemba uriku gonde mendete kuoga na thabuni wa green kuri angi mendete wa white asante sana my brother murori ngucene wake igwira njamba yo gwitwo Lawrence uri agitutariria ni njamba nini njamba njithi no ni onete ndi gukoma ikambio thunduri ati no ithondeke thabuni kumagia hari nyanya kana ni njiro na endo rakoi ni ndo akamenya mathaa makwa ni mathira kuma gatanga ya kianda guku ni kaunti ya Murang'a investor kana muthunduri 001 ng'ang'a wa Njoroge mbeu njithi nituthie na mbere na guthundura ni ngatho na onjoria thoko-ini ya Uhuru iria iri barabara-ini ya Jogoo maratara hathara ya mamilioni ma mbeca thutha wa nduka ciao kumomorwo utuko wa gukia umuthi maragita mahithukiire thoko eno mathaa-ini ma utuko na kwanjiriria umomori thirikari ya Nairobi nayo ikiuga ni iraheanite notithi ya mathaa 72 makorwo mathengete niguo gwitikiria waki wa thoko ya kiriu onjoria marauga mahinda macio marahetwo matirari maiganu na ati umomori uyu umatigite mari njararuhi. Sasa kuhamisha vitu unahamisha ukijua ni wapi unapeleka, lakini watu wengi hawakuwa na mahali pa kupeleka. Hata ukiangalia huko kuna mali za watu zimetapakaa, sio ati hatukuambiwa, lakini ni vile walikosa paka mahali pa kupeleka. Kwa hivyo vitu zimeharibika, tunashindwa tutaenda wapi. Last night tulibomolewa soko yetu na tulikuwa tumepewa notice ya only 72 hours. Sasa the time police walikuja na marugu usiku and it was raining heavily. Sasa tunauliza kwa sababu walitukanyagia vitu zetu,
Kwani sisi sio watu wa Kenya? Lakini wanabomoa na watuambii mahali tunaenda. Hiyo kitu inatuuma sana. Kwanza mimi ni single mother. Nitaenda wapi na niko na watoto? Sasa watoto ndio wamerudi shule. Ushabomolewa mahali unapata pesa, umechukua loan ufungue biashara. Sasa hiyo pesa yenyewe ijarudi. Reke rĩu tũthiĩ thoko-inĩ tũrore ũrĩa mathogora maikaire. Tukumulika mathogora ma indo thĩinĩ wa thoko ya Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na thoko ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Eldoret hoho kilo ĩmwe thogora wa wholesale cirendio ciringi 70, thogora wa retail cikendio ciringi 100, minji kilo cirendio gatagatĩ ga ciringi 120 na ciringi 150, cucumber thogora wa wholesale kilo ikendio ciringi 70, thogora wa retail kilo ĩmwe ikendio ciringi 100, nayo cucumber ĩmwe ikendio ciringi 20. Thoko-inĩ ya Kagio nyanya kireti imwe cirendio ciringi 3,500, waru ikoni rimwe rikendio ciringi 5,500, baketi imwe rendio ciringi 800, kasuku ga kilo 2 gakendio gatagatĩ ga ciringi 140 na ciringi 150, bebe nyumu kilo imwe cikendio ciringi 40, bebe nyumu kilo 90 cikendio ciringi 3,600, mboco muthemba wa irimũ kilo imwe cirendio ciringi 80, na ikoni ya mboco ya irimũ rikendio ciringi 7,200. Na ũguo nĩguo mathogora ma indo citiganĩte maregariũra thĩinĩ wa thoko citũ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Reke tuingire kuria iharo-inĩ kuria thirikari nene kuhitukira ministry ya mathako ni ithingatĩtwo ikorwo igitigirira muthako wa ndati niguo athaki aria nio anyiti itemi anene aguo makahotaga guthie na mbere na macindano ma gĩbũrũri niguo magie na umenyo wa gukorwo makimenya muthako uyu ona makiria. Na toria mwandiki witu wa Naikuru the Center for Robert Wamaina aratariria ritana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya macindano ma gĩbũrũri marĩa matirihetwo ira kaunti-inĩ ya Naikuru. Kĩharo-inĩ gĩa ASK Showground mũciĩ wa Naikuru nĩkuo mbĩtĩka ici irathaganĩirio kũhĩtũkĩra kĩama gĩa kũramata mũthako ũyũ bũrũri-inĩ nĩkĩo KDA. Nakuru branch ndio branch ambayo imeshikilia DAS Kenya kwa sababu michezo kubwa yote ambayo inachezwa Kenya uchezwa hapa. Tuko kwenye ukumbi wa Jacaranda ambao umetengenezwa kwa ile hali ya kimataifa, international standards. Governor Susan Keka na First Gentleman wamefanya kazi mzuri sana. Juzi tulikuwa hapa dina tukawasupport kwa hii tournament na pia tukasupport zile teams zenye ziko Nakuru County na tumeona atukupotea njia. Ngũthi cia muthako ũyũ David Munyua na Peter Waciuri makĩhũthĩra macindano maya kwĩnora mbere ya maumagarĩte nginyagia UK. Gũkũ nĩ gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya mweri twerekeire wa kana. Nini ni gathi ku present Kenya in singles bado tugathi in pairs na Waciuri kũrĩa UK ithuĩ twakorwo tukĩrũgamĩrĩra Kenya. No turabatara ũteithio tondũ nĩ turabatara tigiti, ni turabatara hoteli, ni turabatara maundu mau mothe. Kenya kwina athaki ega gukira nginya nanja. Kiria tutari ni exposure. Na nikio turageria gufuata game ciothe ciekirwo handu hothe Kenya. Tondu Kenya no akorana na muthaki nduri wa muigua no ugacemania na muthaki mwega gukira nginya ureciria. Mbĩtĩka ici irarĩ na muoroto wa kũmatha taranda mũthako-inĩ ũyũ. Mbunge ya kaunti ya Naikuru ĩkĩranĩra atĩ nĩ ĩrĩigaga keheri-inĩ mbeca cia gũthakithagia macindano maya ward-inĩ ciothe 55 cia kaunti nĩguo gũtigĩrĩra mũthako ũyũ nĩ wanyagio na njĩra nginyanĩru. Budget nĩ roka supplemented and the main budget no makatwĩkire mbeca enough cia gũkũria talent. No mũthĩ nĩ twaikara haha mũno twajadiliana ũrĩa atĩ nitukorwo na that tournaments at world levels, constituency levels and also at the county level. Koro Kenya no itikire andu aya magakorwo me branded ki Kenya nigakorwo ibata muno thiini wa Ruraya to ni matwakirisha. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Na hau no tugukinyiria no tutirĩkĩtie Professor Isaac nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ studio tuko tukiarĩrĩria ũhoro wa mĩbango ĩtiganĩte ya gũkũ Nairobi na bũrũri mũgima nĩguo tukorwo tukĩrũa na mĩiyũro ya maĩ.